Mwena ũrĩa ũngĩ Njenga, ndĩrenda tũthiĩ kwĩ maitũ, no tũtanathiĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ aya twĩna mbeca ciao cia thigũkũ. Kwandĩka kiugo thigũkũ tũme gwĩ 22528. Andĩka kiugo thigũkũ ũtũme gwĩ 22528. Ũrĩa ũrandĩkĩrwo hau nĩ Kajim, na ngwĩciria niĩ nyamũ ĩrĩa ũkũnjĩraga niĩ ndinamĩona, na no gũthiĩ tũgũgĩthiĩ na mbere nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magakĩrehe. Alright, ndĩrenda wandĩke kiugo ũguo thigũkũ tũme gwĩ 22528. Mwena ũyũ ũngĩ ndĩrenda tũthiĩ he maitũ. Maitũ, rĩu rĩ, atĩ wanjĩra ũikaraga kũ? Njikaraga Thika. Ndĩrenda rĩu wĩhande wega nĩguo kanua gakinyĩre mũcumo ũcio. Atĩ ũikaraga kũ? Thika. No kuhĩrĩrie. Thika Gatuanyaga. Thika Gatuanyaga. Ĩ, handũ hetagwo Maganjo. Kũrĩa gwa kĩhiko? Gwa kĩko. Nĩ neighbor. Oh, gwa kĩhiko. Na nĩ twarĩaga na kũndũ twatwarĩtwo ndiraririkana, he mũthuri wa mbarĩ citũ twathiĩte kuonana kũu ũguo. Anyway, na kũu Gatuanyaga rĩu rĩ, rĩtikĩarĩte mũno kana nĩ kũroirĩte? Ĩ, rĩu nĩ kwega biũ. Nĩ kurĩte. Ona mboco nĩ irakĩrua. Rĩu koguo cabaci tũkarĩa na mboco. Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu rĩ, mwĩna mwanake wĩ haha? Ĩ. Njenga, microphone ya mwanake ũcio ĩ sawa. My brother, wĩ mwega? Ũhoro waku? Wĩtagwo ũ? Eh? David Thuo. David Thuo. Yes. David Thuo Ngina. Yes. Alright, Thuo, nĩ tũkoretwo tũkĩarangia nawe na wanjĩrire he andũ wethaga. Wethaga ũ? Yeah, my brother. Tagwo Mburu. Na wethaga Mbũrũ? Yeah. Mbũrũ, Mbũrũ, mwatenganicirwo nake atĩa? Twatenganisirwo 1990. 1990? Rĩu niĩ tũgĩtwarwo children's home, niĩ ngĩthiĩ Rũirũ nake agĩthiĩ Gabete. Rũirũ Children's Home. Rũirũ ĩyo ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Spirit of Faith Children's Spirit Home. of Faith Children's Home. Eh. Nĩyo Spirit of Faith. No nĩ macenjirie rĩtwa makĩmĩta Blessed Generation. Bless nĩ ĩrĩ o hau? Rũirũ Mũrera. Rũirũ Mũrera. Eh. Alright. Kũu rĩ, nĩ harĩ ciana tũgũkoragwo tũgĩetha cia mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wetagwo Wagatukũ. Gũtuĩkaga ciana ciake ciatwarirwo kũndũ kũrĩkũ? Ciatwarirwo kũu. We nĩ tũkwarangia maũndũ macio nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Rĩu rĩ, brother yaku ũyũ ũgwĩtwo Mbũrũ rĩ, we atwarirwo Kabete? Ngĩrwo. Ũkĩrwo? Ĩĩ. No warĩ mũkũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩ niĩ ndarĩ na mĩaka 2. He, we nĩ warĩ na mĩaka 2, kau kangĩ karĩ kanini? Kĩndũ wiki 2 ũguo kana 3. Wiki 2 kana 3. Na rĩu rĩ, nĩkĩ gwathiĩte? Mũciari ekire atĩa? Mũciari nĩ gũkua akuire. Ĩ, mamu wanyu? Ĩ. Ĩ. No ndarĩ mũhiku. Ĩ. Na rĩu nĩ kwanyu? Gwitũ tũikaraga na mama witũ. Mũikaraga My uncle. My, your uncle, my uncle wanyu. Nĩguo mũndũ ya maina my uncle wanyu kana mama wanyu kana your uncle. Rĩu rĩ, mama nĩ arĩ aciria gũthiĩ gwetha Mbũrũ? Nĩ mageretie kũmwetha kũu Gabete. Na njĩra nene mũno. No makĩmwaga. Makĩhana ta makua ngoro. Magĩkua ngoro, magĩtigana na ũhoro ũcio. No we wĩ mũthikĩrĩria wa njanjo? Ĩ. Githĩ tiguo? Na nĩ wonaga rĩu ũrĩa gũthiaga? Ĩ. Ũkona andũ nĩ mona andũ arĩa angĩ, nĩ tiguo? Ĩ. Nĩ mona ciana ciao. Rĩu we nawe ũkagĩa mwĩhoko? Mũno. Nĩ wonaga mũthenya ũmwe nawe nĩ ũkona Mbũrũ? Ndĩci nĩ nyonaga mũno thikũ ĩmwe nĩ ndĩrĩmuona. Na ngahoya Ngai mũno. Na nĩ ũgakena mũno? Ĩ. Alright, cũcũ. Ĩ. Ũnjĩtĩkĩrie ngwĩtie oro ũguo? Nĩguo. Tondũ ũkĩrĩ ũcũcũ wa twana twakwa. Ĩni. Ĩ, rĩu na twana ona ciana ciakwa ingĩgwĩta ũcũcũ. Ici njĩtaga cũcũ, niĩ ndĩ maitũ. Ĩni. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ rĩ, nĩ ũmũĩ? Mũno mũno. Tondũ ona ũhoro wa kana kau rĩ, nĩ kũrĩa gatigĩtwo nĩ nyina, niĩ ndakagĩrire kena wiki 2. Nake arĩ na mĩaka 2. Na rĩrĩa ndamũgĩrire rĩ, cũcũ aya marĩ andũ akũrũ, tondũ nyina wao nĩwe warĩ wa kĩhinga nda. Rĩu nĩ tuonire gũtirĩ ũndũ kũngĩkĩka. Twathika nyina, hĩndĩ ĩyo ndagĩrire nyina, mwana nyina ndarĩ mũthike, tondũ nyina agĩire kana akĩambĩrĩria kũmburindi na akĩhitha. Rĩu acoka kũmenyeka rĩ, e namba ya mũico. Tona twamũtwara thibitarĩ. No gũkua. Ndaingĩrire wodi. No gũkua akuire. Rĩu ciana ciacokire igĩtwarwo kũ? Ciana ici rĩ, twaikarire nacio na cũcũ na guka. Nawe rĩu we wĩ ũhe ciana ici? Niĩ ndĩ neighbor hakuhĩ mũno. O nĩ neighbor? E hakuhĩ. Ngai akũrathime. Rĩu ngoretwo nao na toya tũrĩte gwakwa arĩraga. Nĩgetha ndĩmũhe rũgano, tondũ rĩu rũgano rwa mwana wa mĩaka 2 rĩ, na wiki 2 rĩ, ndangĩhota kũmenya ũrĩa gwathiaga. No ũcio agĩkua nĩ atigĩte amwĩra angĩkana batara ũndũ wa mwana wao akanjũria. Agakũria. Rĩu he ũndũ ũmwe ũĩ wa mwana wao? Mũno mũno. Nĩ ũrĩkũ? Njũĩ atĩrĩrĩ, nyina akua rĩ, nĩ twatigirwo na ciana ici cierĩ na cũcũ. Ona nĩ njĩraga guka one akoretwo ategĩtaranio, ona ngũmwĩraga rika rĩrĩa aruĩte narĩo ndoĩ. Rika rĩa guka wao? Ĩĩ, nĩ ndĩmwĩraga, ngamwĩra guka arĩ wa rika twarĩtaga Kĩmiri 1918. Rika rĩa Kĩmiri, guka arĩ wa rika rĩa Kĩmiri. 1918. Guka Jojo arĩ wa rika rĩa Kĩmiri. No nĩ athuri akũrũ. Ĩni. Nĩ ahoyaga kĩra na ngakĩmwĩra. Neho. Guka ũcio. Akuire tene. Ĩni, tondũ na guka nake athiĩte tene mũno. Na rĩu rĩokĩte rika rĩa Kĩmiri, mbere yarĩo kwarĩ rika rĩa ndege. Tondũ ndege nĩguo yakorirwo yoka. Rĩu matingĩmenya ũguo nĩ tũramenya. Matingĩmenya, no nĩguo ndĩmwĩraga na rĩu ngakĩmwĩra ũguo. Rika rĩa ndege, na nĩ kwarĩ rika rĩa ngima. Ngima tondũ nĩ gũka yokire mũthenya wa mbere ngima kũrugwo. Rĩu gũgĩtua andũ acio magĩtwo rika rĩa ngima. Twaikaranga 1938 nĩguo gwacokire gũgĩũka rika rĩu rika rĩa cabaci, cabaci ya mbere na gũtuĩkaga yarugĩirwo nĩ gũtheka yarugĩirwo Kiambu Kĩrigiti. Rĩu ĩyo nĩ history ndĩrĩ gwĩta ũrĩtarĩria wega tondũ nĩguo generation ĩno ĩmenye atĩ indo nĩ gũka ciokire. Na harĩ o rika rĩngĩ ndĩrĩmera rika rĩ mere ciringi. Rika rĩa ciringi. Ciringi yokire 1922. 1922 ciringi gũka gũkũ, mbere twahũthagĩra rupee. Alright, kero tige na ũhoro ũcio. Rĩu koguo nĩ ũgeragia gũkorwo ũkĩmwĩra. Rĩu ciana ici gũtwarwo children's home, ũyũ atwarirwo Ruiru, Spirit of Faith. Ũyũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mokire rĩ, ithuĩ nĩ twatuĩkire rĩu nĩ twathikana. Na rĩu nĩ tuona mũtumia ũyũ ndangĩhota ona kũrera ciana ici. Andũ a gĩcagi rĩ, na ndĩmete atumia a maganjo makĩgeithĩke, tondũ ndiakĩrutaga wĩra ũcio ndĩ nyiki. Ona mwana ũyũ ndamũgĩrire twĩna mũtumia ũgwĩtwo nyina wa ndono, mwana wa ithe witũ ageithĩke harĩa arĩ. Rĩu rĩ, twoka twathika nyina wa aya rĩ, nĩ tuonire cũcũ ndangĩhota kũrera ciana ici. Tũgwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo twametaga, tũtietanaga kanjũra ũguo. Tũgĩthiĩ na arĩ, tũgĩthiĩ tũgĩkĩmũkora hĩndĩ ĩyo arĩ wĩra, no nĩ agĩkoretwo arĩ former. Kanjũra nĩwe wamũteithirie mũgĩtwara ciana. Watũteithirie, etagwo Irũngũ. Ũyũ ũngĩ rĩ, o tondũ twĩ nake rĩ, atwarirwo children's home. Makuirwo marĩ erĩ. Gwokire ndagĩtarĩ ingĩ rĩ, na kanjũra. Magĩũka na fomu. Cigĩkuo ciana. Makĩũka makĩihũria. Kũrĩa rĩu ciatwarirwo. Ithuĩ tũkĩmane ciana magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ ũmwe mekũmũtwara Ruiru, nake ũngĩ mamũtware Kabete. Na thutha wa mĩeri 3 rĩ, tũgathiaga kũrora ciana ici. Rĩu maitũ rĩ, Cũcũ akĩrĩ mũkũrũ. Rĩu nĩathiaga tondũ no nĩ ndĩna twana, no na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakĩheo twana. Ũyũ no ũkĩrĩ neighbor, ndũkĩrĩ kũraihu. Ona ndũkĩgeretie. Rĩu rĩ, Ngwendaga rĩu kũmenya ka history kau ũrĩa matwarirwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩwe ũgũtuonia njĩra. Ndĩrenda nyambe njĩke itangatho rĩmwe rĩa biacara, nyambe ngũririkanie atĩ White Sands Hotel nĩ mabangĩte tu icera rĩaku rĩa Mombatha rĩkorwo rĩ rĩgacĩru, nĩ tondũ kũndũ gũkũ kwĩna kũndũ kwega ũngĩhurũka hamwe na family yaku. Rumu ciao ciĩna kĩndũ gĩgwĩtwo wifi na DSTV, ũhoro wĩgiĩ swimming pool ĩho, ũgacoka ũgakorwo rĩu ĩ harĩa beach-inĩ, ũgathiĩ gwĩthambĩra na maĩ ma iria. Na kũndũ gũkũ kĩndũ indo cia kũrĩa, irio cia kũrĩa irarugwo na ũbacĩrĩri, gĩa kũnyua nakĩo gĩkuo kĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara na bei nĩ bacĩrĩre, especially we ũkuga waigua ndeto ĩno gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0781 500 400. Ndĩrenda tondũ nani nĩ ngathiĩ Mombatha tũgacemania gũkũ White Sands Hotel na bei nĩ hũre ithanwa. Ndĩrenda ũhũre thimũ ĩno 0718 500 400. We ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa ũgũtwara ciana kana andũ aku thigũkũ, rĩu tũrathiĩ kũrĩa gwĩtagwo White Sand Hotel, nĩ wakĩona rĩu TV-inĩ ũguo nĩguo gũkĩhana. Ũrahũra namba 0781 500 400. Ndĩrenda ũhũre thimũ na waigua ndeto ĩno na manyarĩ nĩ ũkũheo kĩndũ gĩgwĩtwo discount. Maũndũ maiku maikare makĩrĩ very na metiki. Oho ngũririkanie atĩ ndĩroka kũheana ciringi ingĩ 250,000. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 38 78 46 38 78 46, maũndũ maku makare mechonjo. Ngũririkania kaũndũ kangĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa ũreka, nyandĩkĩra kiugo thigũkũ tũme gwĩ 22528 22528, mbeca ciaku ciringi 40,000 rĩu ũkorwo ũkĩnengerwo, maũndũ maku magaikara meconjo. Niĩ ndĩragĩthiĩ gwa thahabu gũthiĩ kũ witness andũ makĩheo title deed harĩa Matu. Koguo tũracemania harĩa Ruiru kwa wabici cia thahabu, na kũrĩa Thĩka no ũhũre namba 07 07 177 177, 0707 177 177. Mũrũgwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rice aranjũria ndĩmũcokerere namba ĩyo ya mũkawa wa White Sun, nĩ 0781 500 400, 0781 500 400. Kũndũ gũkũ rumu ciakuo nĩ njega biũ. Kũndũ gũkũ kwĩna WiFi na kwĩna DSTV, na oho irio nĩ njega na gĩa kũnyua gĩkuo. Rĩu ũcoke rĩu ũingĩre bichi-inĩ, wĩthambage na maĩ ma cumbĩ, wĩkĩrĩte kĩnyatha na nda ũmĩtigĩte ũguo ĩcinwo nĩ riũa ta kamũthũngũ. Ĩĩ, nĩ mũndũ agĩthũkũmagĩra riũa-inĩ na ũgacirĩra o riũa-inĩ. Niĩ ũhoro ũcio nĩ ndaũrĩkia, ndĩrenda gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, no ndĩramenyithio draw kana mkinu, sorry, thoko nĩ kũhingwo ĩrahingwo ya nduthi na ya pickup. Ndenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name ĩkĩra namba yaku ĩrĩa rĩu bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 20 angĩkorwo kwenda nduthi, na okorwo kwenda pickup wĩkĩre ibaũ maita merĩ. Ngũhũrĩre thimũ oro rĩu. Rĩu tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ, mũndũ gwĩtwo Manthuo. Yes. Rĩu Manthuo rĩ, Ĩyo. Rĩu ũtũrĩte ũguo ũtekũmenya kũrĩa mwana wanyu athire? Ndũrĩte ũguo mĩaka ĩyo yothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ rĩrirĩria rĩaku ta mwana ũrĩa mũkũrũ ũmenye mwana wanyu kũrĩa arĩ? Yeah. Nĩ rĩrirĩria rĩaku ta Mũno, mwana ũrĩa mũno. mũkũrũ ũmenye Biũ. mwana wanyu kũrĩa athire? Biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩo ngũgwĩtĩte nĩguo twathiĩ na mbere ũguo, nĩguo hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndĩrĩgwĩta. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakũrehera mwana ũcio ũkaigua atĩa? Ngaigua ngenete mũno na nĩ ngera Ngai nĩ thengio. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndaigua ũtũraga ũrĩragĩra cũcũ, wĩraga cũcũ akwĩre ũrĩa gwathire, akũhe history. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo, nĩ ma. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngoro yaku ndĩrĩ yahurũka? Ndĩrĩ yahurũka. Ĩĩ. Rĩu ũkaigua atĩa wamuona rĩu? No gũkenerũrũka kana rĩu Nĩ ũgakorwo ngakena ũthumbahĩtio mũno. ũguo? Nĩ ngakena mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ wakĩgĩirie andũ? Aca, ndirĩ ndagĩa andũ. Wetereire kĩ? Tondũ thaa ici maica nĩ ndathomire nginya university, ngĩka nginya CPAK, ndikoragwo wĩra no ibarũa. Nĩ ndona handũ opportunity. Ingiuga mũndũ angĩkorwo na opportunity no Ĩno wagĩrĩirwo kanda ndute nĩ ibarũa. njũgĩ tacitarĩrie mũndũ ũrariũ ũrorete harĩa, ũmere nĩ wathomire na wĩ mwana wa ndigwa na rĩu rĩ, ĩni. Nĩ ndathomire nginya CPAK KCA University, no thaa ici ndirĩ ndona wĩra, maica maritũhĩte mũno. Rĩu hangĩkorwo na mũndũ wĩna opportunity no ahe na no ngene mũno. Na no ũrute wĩra biũ? Mũno mũno mũno. Ĩ ũngĩona wĩra ũngĩ ũtarĩ wa CPA? No ndute wĩra wothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũyũ akĩrĩ mũndũ mũgĩ akĩĩtĩria wĩra. Cũcũ, githĩ ndũrona mwanake ũyũ nĩ mũgĩ? Angenagia. Akĩĩtĩria wĩra. Na agĩthoma erutĩire. Ĩĩ. Rĩu ũngĩra atĩa mũndũ ũcio ũreciria kũhe mwana ũyũ wĩra? Niĩ ndiũ ũrĩa ingiuga tondũ Ndũkĩmwĩre, ndũkĩmathaithe. Niĩ ndagũthaitha ũhere mwana ũyũ wĩra harĩa. Ĩni. Ũhere mwana ũyũ wĩra, tondũ ta rĩu atũraga njĩra, okaga akanjĩra atĩrĩ, rĩu niĩ ndinona wĩra ũmũthĩ na ndirĩ na gĩa kũrĩa, ũgwĩka atĩa? Ndũkũmwe gĩa kũrĩa? Nĩ ũkũmũhe? Na nĩ wĩra wa mĩako. Ũyũ akiuma haha ũgĩkorwo na wĩra? Ngwĩkĩkena na ngacokeria Ngai ngatho. Ĩni. Ũngĩona wĩra nginya gwa supermarket no ũrute? Ingĩruta wĩra wothe wothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu andũ arĩa makoragwo mana ma supermarket makai matangĩhe mwana ũyũ wĩra, na nĩ njũĩ nĩ maranjigua, kana mũndũ ũngĩ wĩna ũndũ ũngĩ, reke niĩ rĩu rĩ, ndĩreciria mwambe mume njĩtie angĩ, tũcoke tũke. Mũndũ gwĩtwo Njenga, njoera andũ acio mũkũhorera oro ũguo. Cũcũ kauma na kĩmondo. Ndima na na kĩmondo. Gĩkuo biũ, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũrerwo wĩ smart we cũcũ. Ngai. Ũrĩ ũmacithĩtie nginya kagoti. Gatarĩ inyuĩ mũkĩngũragĩra itagĩthiaga wĩra. Ĩĩ. Ĩ, kamwana katawe gakĩona tũrĩa twakwa twĩ kwĩ mawĩra rĩ, gakĩngũrĩra gakuo. Ĩĩ, nĩ ũkĩrĩ sawa mũno. Thengiũ. Thigũkũ nĩ tũrainũka kana nĩ mũratwĩtĩra? Tũramwĩtĩra thigũ. Nĩ mũratwĩtĩra cibũ ũrĩa mwatwĩtagĩra atĩ twĩna corona? Ngai, tũtingĩmwĩtĩra. No rira rĩrĩ rĩu aya uma Njenga, ruta andũ aya. Thank you. Thank you so much. Mũkũhorera oro hau, na ndĩrenda ndeherwo mũrata ũcio ũngĩ wakwa. Rĩu no makiume. Ndĩrenda kuga atĩ thigũkũ nĩ gũkinyĩra kinya na he andũ mandũmire message manjĩra o ũguo mwametagĩra thigari cia cibũ atĩ moka atĩ mena corona manyitwo rĩu onao matigũka thigũkũ megũikara na gũkũ rĩu ndiĩ kana Chalo we nĩ ũkũinũka kana onawe ũrenda kwĩrĩhĩria aroige gũkũ onake arenda kwĩrĩhĩria. Anyway, koguo gwatuĩka andũ a gĩcagi mũikare ũrĩa mũikaraga na cibũ wanyu na rĩu aya magĩikare na gũkũ no nĩ kũrĩ andũ megũkĩinũka tani nĩ gũkĩinũka. Alright, ndĩrenda kũreherwo mũgeni ũcio ũngĩ nĩ wakiuga ciana ici mamu wao akua na no nyende kwarĩria atumia nĩ wega kũngĩhoteka mũndũ agathia ena nda agathia clinic tondũ ũhoro wĩgiĩ ciana gũkua kana mũtumia gũkua akĩheo mwana rĩu ũhoro ũcio nĩ ũnyihĩtio kana nĩ weheretio kwanja ha excellency ũyũ mũtumia wa Uhuru Muigai Kenyatta nĩ akoretwo agĩtirikana na ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa Beyond Zero ũhoro wĩgiĩ ciana kũgĩo na njĩra yagĩrĩire na gũthaitĩra nyina onake ndagakue akĩgĩa kĩrathimo. Alright, rĩu no aigua mũtumia ũyũ rĩ agĩgĩkua agĩgĩtiga twana twao twana twake twĩ twerĩ gũgĩthiĩ ũguo gwagĩthire. Rĩu Ngai akĩrĩ o mwega na Ngai witũ no akĩrĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda rĩu tũigue rũgano rũngĩ na ngwĩciria nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitithania no ndĩrenda rĩu gũgũtũmĩra ũteithio we ũrathikĩrĩria nduthi na bikabu ĩ hakuhĩ kũhingwo thoko. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name ĩkĩra bid yaku harĩa ha mbeca ĩkĩra gĩbaũ tu na okorwo kwenda ngari ĩkĩra ibaũ igĩrĩ nĩ tondũ we nĩwe ũgũkorwo ũkĩrurumia ngari kana kana kĩndũ gĩgwĩtwo bikibiki na umenye ti ngari oro ũguo nĩ Toyota Hilux ya 2.5 million. Bid and bid now ĩyo bikabu harĩa ũguo na kwanja rĩu kwĩna ndune kwĩ ya white ũrĩa ũkwenda. Ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ mũkawa wa White Sands na ngwĩciria ona ithuĩ ndiũ kana no ngario nawe no nĩ ũgathiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ĩni na gĩcũa-inĩ mũndũ athiaga no ngari mũndũ athiaga rĩu wĩikarĩte atĩ nginya na thuti. Gĩcũa-inĩ rĩu mũndũ athiaga na ũgathiĩ mũndũ ekĩraga kĩnyatha na rĩu ũgakerekereria mwĩrĩ ũyũ ũngĩ kana aya nĩ mahithaga gũkũ ũguo irio cia mwana o ũguo tu rĩu kũu kũngĩ ũgathiĩ oro ũguo kĩrĩte kanyamũ getagwo bikini rĩu mwĩrĩ ũkahĩa nĩ riũa tiga kwĩnyita mũtwe ũguo nĩguo gũthiaga. Nũgai ndũrathiĩ Mombatha nĩ tũgathiĩ wone atĩ Ngai mũndũ aikaraga ũguo na bikini tũgũrũ tũkahĩa ndekahĩa ũguo rĩu ũgĩcoka gũkũ ũreciria rĩu ta kĩndũ kĩngĩ hakiri irathiĩ ta thaa no gakorwo mũndũ productive. Rĩrĩa ũgũtũma thĩinĩ wa White Sands na no ndakare ngũnengere complimentary ĩmwe kwa White Sands na ndĩrenda tu o gũkũririkania White Sands makũharĩrĩirie kũndũ kwega gwa gũikara nyũmba nĩ njega rumu nĩ njega cia kĩrathi kĩa igũrũ oho ningĩ ngũririkania kwĩna wifi oho nginya DSTV ciana itingĩboeka tondũ nĩ megũthiĩ matwarwo swimming pool oho ningĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo beach ũgathiĩ ũgethambĩra. Mena ofa rĩu kwanja waiga waigua ndeto ĩno gwa Kameme hũra 0781 500 400 0781 500 400 na rĩu ĩyo rĩu nĩyo rĩu White Sand rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩu tiga rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa iria bas rĩu tũkĩagĩrĩte biũ ithuĩ tũkĩrĩ sawa. Rĩrĩa tũcoke mwena ũyũ ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Chalo na Chalo angĩkorwo wĩna mũndũ ũrenda gũikia box rĩu ũcoke ũmũtware Mombatha akwĩra ngĩingĩra box ihenya onawe njenga nĩndoigire atĩ wĩna gĩtenge ũgũrĩte na ũretha mũndũ wa gũtumithia gĩtenge nguo ihanaine kuona ũrĩa ũtarĩ wona we. Alright, ndĩrenda gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ na ageni akwa nĩ maingĩra. Wĩ mwega mũthuri? Nĩ ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Moses Macharia wa Kimani. Moses Macharia Kimani. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Gatanga, nĩ Murang'a County. Gatanga sub county. Rĩu rĩ kũu ũtigire kũhana atĩa? Kũu tikuo ngumĩte tondũ ndutagĩra wĩra Kangemi. Nĩkuo nyendagia wĩra wa matunda. Ndutaga wĩra wa matunda. Harĩa thoko-inĩ? Harĩa thoko-inĩ. Na he hĩndĩ twendagia nguo hau thoko thĩinĩ. Twĩna mũndũ wetagwo Bernard na Kamande. Magĩcoka magĩthamĩra Mwĩki. Rĩu kawĩra gaitũ gacokire gakĩiywo. Nĩguo. Ũtukũ ũmwe tũmĩbuto twatigĩtie. Na rĩu hau nĩho wĩra wa nguo ndarĩkanĩirie naguo. Nĩguo. Na Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndirĩ ndendia nguo rĩu no kũgũra ngũraga rĩu niĩ ndĩ customer. Ĩĩ. Nĩ ndiũka gũgĩ promote wĩra waku wa matunda. Wendagĩria ha nĩguo andũ makĩmenye? Nyendagĩria hau Kangemi nja. Hau kũrigania na mborera. Hau kũrigania na mborera. Ĩĩ nĩho ngoragwo. We gweta kĩndũ kĩngĩ. Nĩho ngoragwo tondũ nĩho Hau nĩho mborera. ndutaga gĩa kũrĩa hau mborera-inĩ. Kiuge nĩ mborera. Ĩĩ iriganĩtie kĩbanda gĩakwa kĩriganĩtie na mborera. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ andũ magĩũke makĩgũrĩre mũndũ ũgwĩtwo ĩtagwo Macharia Moses. Moses Macharia. Ũkoragwo wĩkĩrĩte gĩburi kana Nĩ gĩbanda gĩakĩtwo. All right. Na rĩtwa rĩngĩ nĩ hagĩtagwo Ramuria Depot. Ramuria Depot. Ĩĩ. Bas nĩ rĩu nĩ wagĩ rĩu nĩ wakĩ advertise rĩu. Ĩĩ. Rĩu nĩ twendaga kũ advertise rĩu gũkĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ ũngĩ nake rĩu mwĩ nake rĩ nũ? Ũyũ etagwo Harrison Mbũrũ. Na Harrison Mbũrũ ndamũmenyire 2016. 2016. Ĩĩ nĩguo ndamũmenyire. Ĩĩ. No rũgano rwake ndĩrarũmenyire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa corona. Ĩĩ. Agĩkwĩra we mwenyewe. We mwenyewe akĩnjĩra. Akwĩrire atĩa? Anjĩrire nĩ ndamũririe nĩkĩ gĩtũmaga akorwo atekwenda kũinũka. Kana atekwenda gwĩtigĩra mathaa ma curfew. Na akĩnjĩra we Akaga gwĩtigĩra mathaa ma curfew? Ĩĩ akaga gwĩtigĩra mathaa ma curfew. Na ũndũ ũcio ngĩũ take serious mũno tondũ nĩ ndarigirwo agaga gwĩtigĩra nĩkĩ. Na nĩtũrutaga wĩra nake wega mũthenya, no ũtukũ ndainũkaga. Na nĩndakoretwo ngĩtuĩria na ngaigua. No rĩrĩa ndaiguire ũguo ngĩmenya ona niĩ ndĩrĩ o mũndũ na nĩngwenda kũmenya nĩkĩ. Nĩageretie kũhitha no nĩacokirie akĩnjĩra, we niĩ Macharia ndirĩ ndona ũtũro mwega. Na ndirĩ ndona kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Tondũ niĩ ndiũĩ andũ aitũ, na ndiũĩ ndaciarirwo nũ, ona ndiũĩ tũciaranĩirwo nao. Niĩ ngoragwo ndĩ nyiki ũguo ndĩ, noguo ndĩĩtaga mbũrũ. Ta mbogo ya nduĩki. Ta mbogo ya nduĩki. Ũndũ ũcio nĩwamakirie mũno, na ngĩaria nake mũno. Nĩguo etĩkire kũnyitũrũrĩra akĩnjĩra we ndarĩ andũ ao, na wekorire ndagurĩti. Na rĩu agĩkĩhe rũgano rwake ruothe. Na niĩ ndĩ ta mũndũ na ndaramenya ndĩ mũndũ njĩtaga aciari kana ngeta mũndũ tũciaranĩirwo nake. Ngĩambĩrĩria gwetha ũrĩa mbũrũ angĩteithĩka. Na nĩngeretie mũno juu chini. Na rĩu nginya haha nginyĩte. Na rĩu nowe ũrateithia. Na no niĩ ndĩrateithia. Nowe ũrateithia rĩu. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ wahota gũtarĩria wega mũno. Na we ndũrehĩngĩca nĩ ũraheana ũhoro wega. Nĩguo. Ngai akũrathime. Ĩĩ. Rĩu tũkĩarie na mũrata wakwa Mr. Mbũrũ. Yes. Wĩ mwega? Ndĩ mwega makĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wekorire Kangemi rĩ? Niĩ kuma ũnini wakwa rĩ, ndekorire Dagoretti Children's Center. Mostly nĩcio ikoragwo ciĩkuo. Na ndingĩkwĩra ũrĩa ndathiĩte, tondũ ngĩheo story nĩ arata arĩa rĩu ndagĩkorire kũu, arĩa tũkĩranĩirio nao kũu rĩ. Gwatuĩka niĩ ndatwarirwo kũu nĩ thigari. Itoĩ kũrĩa ciandutĩte, cikĩndwara kũu. Ha, nĩ ndagĩthomire nginya kĩrathi gĩa kerĩ. Kwĩ 1992 ndĩ standard 2 term ya kerĩ rĩ, nĩ hokire mũtumia. Oka ngĩgĩtwo office kuma kĩrathi. Ndakĩmũkora agĩkĩnjũria kana nĩ ngĩrĩ ndamuona, ngĩkĩmwĩra ca. Ngĩkĩnjĩra nĩwe maitũ. No na niĩ ngĩkararia. Ndakararia rĩu tũgĩtigwo na agreement nĩ agoka rũciũ ngorwo rĩu ndecokanĩria hakiri ciakwa. Rĩu niĩ ndacoka harĩ arata aya angĩ akwa ndamera rĩ rũgano rũrĩa rwathiĩ kuma obici rĩ, makĩnjĩra nĩ ingĩetĩkĩra gũthiĩ nao Na na ũcio? mũtumia ũcio. Tondũ as such life ya center ndĩkoragwo ĩ very smart. Haya, no ngĩkĩmera nĩ hakĩrĩ na agreement ĩ rũciũ nĩ ago. Nĩ egũcoka gũka? Ĩĩ, nĩ acokire agĩũka marĩ erĩ. Na mũtumia wĩho rĩu mũniaria nĩ aruingĩte cũcũ. Oka nĩ akĩnjũririe ũrĩa aranjũrĩtie ira, nĩ ũrĩ wanyona? Ndiamũhithire ngĩmwĩra ĩ tũrarĩ nawe ira. Kĩnjũria hakiri ciaku ũreciririe atĩa? Nĩ ũgwĩtĩkĩra tũthiĩ? Tumagare. Ĩĩ. Ngĩkĩona nĩ sawa reke tũ. Ũkiumagara tondũ gũkũ rĩu maica nĩ maritũ. Bado rico narĩo to ti thaka ũguo rĩa center. Ĩĩ. Nĩ wakĩrĩona. Rĩica rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. No nĩ wakĩona no kũndũ ndĩragĩthoma ti atĩ nĩ kũndũ. Ĩĩ. Rĩu ngũrie kĩũria rĩ, kũu nĩkuo gũikara? Kũu Dagoretti? Kũu mũgũthiĩ na mũtumia ũyũ? Ĩĩ, nĩ andwarire haha Kahuho. Na ngĩkora ena kĩmwana o kĩa rika rĩakwa kĩrĩ o standard 2. Na mũirĩtu arĩ form 2 arĩ Limuru Mbere Girls. Nĩ twagĩikararia na kĩmwana kwanja, nĩ ndagĩkaribicirwo oro wega, no nĩ wakĩona mũthenya wa mbere mũgeni. Ĩĩ, mũgeni onagio raha ĩ, mũthenya wa mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Twagĩikara nĩ twagĩikaranirio wega nginya agĩkĩnjĩka atĩ cukuru oyo Kahuo primary. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre oro ũguo nyambe njarie na mũndũ ũgwĩtwo John Githinji Kimani kĩrĩa oere ing'otore ciake. Alright, tũgũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na twĩna mũndũ tũraria na mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ na ndĩrenda kwaria na George Githinji Kimani. George Githinji Kimani narua narua oe thimũ. Hello. George Githinji Kimani. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũyũ nĩ nĩwamenya nũ wamenya marĩtwa maku mothe? Nĩguo ndarigwo nũ ũcio wamenya. Ũyũ nĩ Man Nyarĩ. Ah, Man Nyarĩ. Ĩni. Ũrĩa wa njanjo. Na ndĩ njanjo-inĩ. Rĩu nĩ ũreciria nĩkĩĩ gwathiĩ na mbere? Ĩĩ, ndingĩrigwo mũno ĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ ngiuma kũu. Nĩ uma kũu na waikia kanyamũ. Ĩĩ. Nĩ ũrorete thimũ yaku? Aca ndirorete. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkũiguĩte ndĩraheana mbia cigana? Ĩĩ, nĩ ngũiguĩte 205,000. Nĩ ũrĩ wona mbia ta icio? Wĩkaga wĩ kũ kwanja? Ndĩ mwena wa Chaka Nyĩrĩ. Wĩkaga atĩa? Gũkũ ndĩmendagĩria maembe na ndĩmathondekagĩra nginya juice cia matunda mothe. Ĩĩ, rĩu ũngĩona mbia ta icio ũngĩka atĩa nacio? Ingĩona mbia icio rĩ, no nyongerere wĩra na njoke ona mũciĩ ndĩna project ndĩnayo, ndĩna kanyũmba ndĩraka. Ĩĩ. Ũguo no ndĩkarĩkĩrĩrie. Aya, ndũkongerere rĩu kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ, reke rĩu project icio na kuongerera thoko. Rĩu rĩ, thimũ yaku rĩ, no ĩkorwo thaa ici ĩna ciringi 250,000. Congratulations. Yes, of course, my friend. Karĩ gani? Wewe, thank you mũno, thank you. Ĩĩ. Ndakena. Ngai akũrathime. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa tondũ nĩ ndigĩtie ndagĩka ingĩ 10 rĩ, ndũcoke oho wahota kwambũrwo ingĩ. Ĩĩ, nĩ ngũcoka oho ndingĩtiga. Okay, nawe ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 right now tondũ twatigia andũ angĩ rĩu atatũ tondũ ũcio mathiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Kamau na mũndũ ũretwo Joy Macharia. Congratulations. Aya, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Chalo Chalo. Harrison Mbũrũ. Rĩu nĩ Chalo rĩu ũyũ wĩ haha ũguo. Rĩu rĩ, Mbũrũ. Yes. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Mũtũrĩre waku rĩu nginya haha rĩ, mwacokire kuma atĩa kũu nĩguo ũke rĩu mũtigane na andũ acio na kũu nĩ mũciĩ? Rĩu twathiĩ ndatwarwo kũrĩa nĩ mũtumia ũrĩa. Tũkuhĩhie rĩu tondũ nĩ weka atĩrĩ. Nĩ ndacokire rĩrĩ after rĩu kwĩna itebo rĩu niĩ ndĩ standard 4 ndacokire ndona mũtũrĩre ti ũndũ ti ta wa mũciari na mwana. Tondũ kwĩ hĩndĩ mwanake ũcio agwĩte irima handũ nĩwona he irima rĩthondeka ũrĩa gũtega maĩ ma bundi. No rĩu nĩ ũndũ wa wana rĩ, niĩ ndiarĩ na otherwise tiga o gũthe o gũtheka. Ĩĩ. Mabundi nĩ makiumire tondũ makĩrĩ oro hau. Rĩu watheka gwathire atĩa? Twathire no gũcoka twacokire na mũciĩ. Nĩkĩ wacemanirie nakĩo thutha wa gũtheka? Niĩ nĩ haro ndatũnganire nayo kũhũrwo nĩ mũirĩtu. Nĩ ngwĩciragia. Hau akĩnjĩraga ona ndũrĩ witũ ona tũtiũĩ kũrĩa mamu akũrutire. Na rĩu no ndingĩ avoid ningĩ gũka kwĩra mamu tondũ obvious nĩ ndamwĩtigĩra na angetigĩra mũirĩtu. Alright, no ngari nengera ageni ciakwa nĩguo tũhoe hamwe nĩguo tũthiĩ. Ehe. Thiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ. Rĩu nĩ ndakĩambirie kũra ngaga gwa gũthiĩ, ngacoka, ngatũngana na haro niĩ ngakirĩrĩria, ngora ngaga gwa gũthiĩ ngacoka. No mũthenya ũmwe wa kĩmĩthenya nĩ ndagĩtuire mĩkwa ngĩkiuga niĩ kĩreke ngĩthiĩ o kũrĩa ndĩthi. Ndĩthiĩ no ndakĩrĩ na plan ya gũcoka ndagurĩti. No nĩ ũndũ wa ũnini rĩ, ndiakĩnginya rĩu nĩona nginya gwĩtigĩra onokorwo nĩ gũcemania na mũndũ ta bara nĩ ngũmwĩtigĩra kũmwarĩria. Ũguo na Ngai wakwa ndekorire Rũngai. Rũngai. Ĩĩ, ongata Rũngai. Ũguo thiĩte na magũrũ o ũguo niĩ ndekorire Rũngai. Rũngai nĩ ndathire ngĩcemania na ciana o ũguo cia mta-inĩ. Magĩkĩnikaribisha kĩambia gũkoya nĩ tũrakoma thoko tũgokĩra ũgathiũrũrũka ũkona kĩrĩa Rĩu wona. mũtũrĩre waku ũhana ũguo. Mũtũrĩre wakwa ũhana ũguo. Rĩu nyambe ngũrie kĩũria rĩ. Rĩu wacokire nũ wakũgimaririe? Niĩ ndacokire ngĩũka gũkũ taũni. Ndoka taũni rĩ, ndaikara rĩ. Obvious mũrĩ imwana mũtingĩikara mũtekũmenyana. Ndakĩarĩirio nĩ imwana arata akwa tondũ hakĩrĩ o cigana ona ciakĩgimaririo oro hau ngĩcionaga. Rĩu nũ wamũgimaragia? Twathiaga he thibitarĩ twatwaragwo Mathare. Ĩĩ. No mũndũ agoka akahonera o hau. Rĩu ũkũhonera oro hau. Hau street-inĩ. No ngarirehera mũgeni ũcio ũngĩ. All right. Ũkũhonera o hau street-inĩ. No rĩu ũndũ ũcio nĩ tũtĩka very serious hĩndĩ ĩrĩa hena mũrwaru witũ wĩ hau. Rĩu mwĩkaga atĩa? Ĩkũmũhang'ĩra ona akiuma hau ndũngiuga nĩ mũndũ ũrarĩ hau. All right, Charo na ihenya ndĩrenda gũkũririkania atĩ kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nyandĩkĩra kiugo tondũ wĩ hakuhĩ gwĩkwo nyandĩkĩra kiugo thigũkũ tũme gwĩ 22528 22528 22528 andĩka kiugo thigũkũ tũme gwĩ 22528 ũndũ wa iyo 40,000 Kenya shillings ya shopping. Mwena ũrĩa ũngĩ tũcoke kwĩ rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ atĩ mũrwaru mũmũtĩkagĩra kĩa biũ biũ. Rĩu mũkamũrehera tũindo rĩu okorwo tau no to mũthuri nĩ mũrata wakwa obviously nĩ ngũka ndĩmwĩre hena mũrata ũngĩ wakwa ũhana ũũ na ũũ nake nĩ ekũnyitĩra harĩa ekũndeithia nĩgetha naniĩ hote gũteithia ũcio ũngĩ ndĩ nake hakuhĩ. Wa na rĩu thaa ici ũikaraga kũ? Thaa ici rĩu ndĩ haha Kangemi. Na rĩu nĩ ũrĩ Kenja? Aca. Ũikaraga kũ? Niĩ ona rĩakwa rĩa mũico gũkoma nyũmba ndingĩkwĩra kwarĩ rĩ. Okay. By the way niĩ mũtũrĩre wakwa ũkoretwo wĩ wa gwĩtigĩra wĩ wa guoya. No rĩu no ũkome nyũmba ũngĩona handũ? Ĩĩ no ngome. All right. Ta horera oro ũguo hanini. Nyambe nengererie mũndũ wĩ haha nduthi. Horera oro ũguo nengera mũndũ ũgwĩtwo Njenga no wa bata na wa magegania mũndũ angĩkĩra ciana ciake ikene biũ ona ti gũthomithia kana gũciĩgũrĩra indo hapana ũndũ ũrĩa wa bata ũngĩkĩra ciana ciaku ikene nĩ kwenda. Charles Gĩtonga. Wĩ mwega? Ũyũ nĩ man Nyarĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa thoko ya hau rũu? Na nĩkĩĩ ũretigĩra wĩ kũ? Niĩ kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Mbere. Mbere, oh nĩ Mbere abai. Na gũkũ Embu. Mũthenya wa Saturday ũkaiyĩra nduthi gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkaiyĩra nduthi gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩwe successful bidder. Ma no ndĩgĩkũhenie. Ngoka atĩa? Nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ũgoka. Thank you. Nĩwe Ngai nĩ asurprisaga mũndũ rĩu aroria ma na nginya ndaretĩkia nĩ man Nyarĩ. All right, nĩ egũkĩrwo nĩ andũ na ndĩrenda tu o ndagĩka o ĩmwe tu ndĩmaririkanie rĩu kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo pick up ndĩrĩraneanwo. Ndĩrenda ũingĩre rĩu thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name wambĩrĩrie na kiugo pick up ũcoke wĩkĩre bid yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 40 narua narua rĩu thoko ĩkĩhingwo narua narua thĩinĩ wa Haulu tũragia Haulu Keniugo. Nyandĩkĩra kiugo thigũkũ oho ũtũme gwĩ 22528 22528 narua narua. Andũ a mbeca mũrĩega ĩ mũrĩega rĩngĩ. Ndĩrenda rĩu ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 account name andĩka rĩtwa Kameme ĩkĩra igana rĩaku. The last minute can save a man or a woman. Tende kazi. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ ngwenda microphone ĩno ĩngĩ ĩthiĩ mwena ũcio. Nao me satanize kamwe gairĩtu karĩa koiga nĩ gũ satanize. No nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩka atĩa? Sanitize. Rĩu rĩ cũcũ ndĩrenda we ũkĩre ũrũgame hau thutha no ndũkũrũgama mũno. Rĩu mũkaga na mabathi marĩkũ? Metagwo atĩa? Nengera thu microphone. Nengera thu microphone. Nĩ harĩ mabathi meho metagwo Kenya ona ndĩrenda o marũgame andũ. Coka thutha. All right. Na rĩu tondũ ũnjĩrire ũtũrĩte mũtũrĩre wa gwĩtigĩra rĩ rĩu ndikwenda rĩu wĩtigĩre kumanagia na ũmũthĩ. Ndĩrenda ũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na githĩ tiwe ũkũmenyereire nginya hau tũrĩ? Nĩ Ngai no atũme ũgĩe nginya na gwaku. Wega. Wega. Nĩ Ngai no ahutie andũ a wendi mwega maũndũ maku mambĩrĩrie gũcenjia. Biũ. Biũ. Ta mũnengere microphone ĩyo. Arore kamera ĩrĩa. Wĩ mũndũ wĩ kĩo? Mũno. Eh? Mũno. Eh? Mũno. Wĩ mũndũ wĩ kĩo? Ũngĩona wĩra no ũrute? Wega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ wĩna kawĩra gake ũngĩmwĩra atĩa? No ndĩmwĩrie acokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo hau kĩrĩa nakĩo rĩ kĩramate na Ĩĩ we mũndũ wĩna kawĩra angĩenda gũkũhe ũngĩmwĩra mũndũ wĩna kawĩra na no wende kũhe mũndũ ũngĩmwĩra atĩa? No nyende wĩra o wothe, gũtirĩ wĩra itangĩruta. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ta nengera mũthuri ũcio wĩna microphone thutha. My brother. Ĩĩ. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ arĩ history ya ya gũkorwo mwĩki naĩ? Mũndũ ũyũ ndakoragwo e mwĩki naĩ. Nĩ mũndũ mwega. Nĩ mũndũ mwega. Koguo angĩheo wĩra ndarĩ wĩra atangĩruta. Na nĩ mũndũ wĩ conjo. Nĩ mũndũ wĩ sawa biũ. Rĩu nĩ ũrĩ wagĩa mũndũ? Aca. Haya, nĩ ũĩ Ngai no aringe kĩama nginya mwaka ũyũ ũngĩ tũgoka ũhiki? Ĩĩ. Ngai angĩkĩrathima mwana ta ũyũ. Nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Ĩna nĩ njũĩ tondũ hena andũ maranjĩrorera, nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩamua ahe na kĩa me gũkũ wĩra na ya meke wega. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ĩĩ. Ndĩrenda ndũgetigĩre rĩngĩ. Aca, ndigwĩtigĩra. Ĩĩ, ndĩrenda ũgĩe na kũũmĩrĩria tondũ wĩ mũndũrũme. Ĩĩ. Na ihinda rĩa Ngai rĩa favor nĩ ikinyu. Ndĩrenda ũrore mũndũ ũyũ. Mwanake ũyũ ndũgetigĩre, gũtirĩ ũndũ mangĩgũtwara ndĩ gũkũ. Gũtirĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ mũũru. Nĩ andũ ega. Ta mũrie etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Mũrie mũndũ wĩ mwega. Etagwo David Thuo. Niĩ njĩtagwo Harrison Mboro. Coco. Wĩ mwega? Nĩ ũreiguĩra ũhoro? Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Thuo. Ti ũndũ ũremaga Ngai. Nĩguo. Ya gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kĩambĩrĩria kĩa irathimo cianyu. Uga amen. Amen. Ta nengera mũndũ ũyũ microphone. Na ndũkamwĩtigĩre. Tambe amwambie njega nĩkĩ rĩu? Tiwe ti kanua. Aca. Nĩ ũguo. Ĩĩ, nĩ kanyamũ ĩrahakwo nĩ ũndũ wa corona. Atĩrĩrĩ, ta ũria, ta geithia mũndũ ũyũ na microphone, na microphone ũguo, ũguo, ũguo warie. Nĩ mwega Harrison Mboro. Nĩ mwega makĩria. Koguo na nginya nĩ ũramenya ũrĩa Ndaigua rĩtwa. Nĩ David Thuo. Na nĩ niĩ your brother. Ta 30 years. No nyende thuo mwanake ũcio nĩ agereire mathuo maingĩ mũno omĩrĩrie cũcũ ka. Cũcũ hĩmbĩria mwana ũcio tondũ ndarĩ ahĩmbĩrio. Ũyũ ndũrĩ wakorwo wĩna andũ anyu, ndũrĩ wamona. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai aringĩte kĩama gĩake. Na no nĩ ndiganĩirwo nĩ ngacibũ nani. Tiga kũrekereria mwanake ũcio. Thuo hĩmbĩria mwana ũcio. We wanakorwo wĩna andũ wĩtaga anyu, ũyũ atũrĩte ũguo. Mũndũ ũcio onete. Ndugu yako. Ndio. Kuma rũkenge. Ũguo gĩtũngũrũ nĩ kĩarũra mũno nginya nĩ kĩangora mwena ũyũ ũngĩ. Na ngacibũ nĩ ndigire mwena ũrĩa ũngĩ. Rũgano rwĩgiĩ ciana ici rũtingĩhota gũtarĩrĩka, nĩ tũgũthiĩ tũkwaria oro kahora. No kĩndũ kĩa mbere ngwenda kũmwĩra atĩ Ngai nĩwe ithe na nyina wa ciana cia Ngoriai. Yaya gũkorwo rĩngĩ nĩ mwacũganĩirio Tondũ gũtiarĩ na ũteithio. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya niĩ ndaũ declare wĩ mũthenya wanyu wa Ngai kũmũ favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa ũhingũraga irathimo aromũhingũrĩra. Irathimo ciume mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho. Ngai arotũma mwanake ũyũ na mwanake ũyũ merũgamie mĩtũrĩre-inĩ yao Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cũcũ, ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra mwanake ũyũ ũguo ahana mũmũkue ũguo twĩ hamwe na mwana mũciare ndateagwo na akorwo ndĩ gĩa kũrĩa ithuĩ nĩ tũkũgeria ũrĩa tũrĩkaga kamũiria mũndũ ũyũ one wĩra tondũ nĩ njũĩ he andũ mekũmũhe wĩra. Nĩ njũĩ nĩ harĩ andũ marĩa twĩrorera andũ a wendi mwega mũndũ wahutio nĩ nĩ ciana ici mũndũ wĩna kawĩra tondũ ciana ici nĩ ciana itangĩhutĩria kĩndũ kĩa mũndũ. Na macaria marathimo. Na macaria nawe Ngai akũrathime wa macaria wa kũrĩa. Tondũ ndarĩ thimũ ũyũ Kamau Mbũrũ ndarĩ thimũ. Nona rĩu ũrĩa mahĩmbanĩria rĩu ningĩ na kũu rĩu. Nĩ mamwendete mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ aracokeria macaria ngatho tondũ macaria o ũguo akorire Mbũrũ ahana rĩu ara introduce brother yake he mũrata wake ũrĩa watũma monane aramwĩra nĩwe watũma tuonane na nĩ wega rĩmwe andũ aya muonaga mũkaga mũkamakua kahihinyĩre tu othe. Nĩ wega ũngĩgacemania na mũndũ mũthuri ũrĩa wanjĩra ĩtagwo Macaria. Macaria Ngai akũrathime. Nĩ wona gĩko gĩatha nĩ gĩatũma mũndũ ũyũ agacemania na andũ ao. Ũngĩigua mũgambo ũrĩa aya mararia naguo aya marĩ mararia na mbĩci nditũ mũno ciana ici cierĩ. Matiganire na mĩaka ĩrĩ na wiki igĩrĩ. Ũyũ ona wiki igĩrĩ. Ndiũ kana nĩraigua ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ. Nengera cũcũ ka microphone ĩige. Nengera cũcũ. Ate te matiganire? Ũyũ matiganire na ũyũ matiganire na ũyũ na mĩaka ĩrĩ na ũyũ na wiki igĩrĩ. Ũyũ na wiki igĩrĩ. Nĩ wona Ngai ũrĩa eka? Rĩu ithuĩ tũrenda gũthiĩ. No Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ Ngai arora ciana ici ruo rũrĩa igereire atuĩke wa gũcirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Until next time tũcemanie mũthenya.